Kameme TV no akimenya ni ndaikwira maundu ni gukinyaniria na tukiaria ngakorwo nginya ngihungura nyumba ya Ep36 ukumushia Nairobi nigetha ngorwo ngikurehera maundu maria magiokorwo magikorwo umuthi o ringi ndi thiini wa cino ona ningi ndina nyarari thaka ya Gikuyu Heithia mwiro wa Kameme TV akuririkane o ringi nigetha tukorwo tukimenya haria twathi na mbere na ndereti tukwero twina we mwega mwiroreri ni wega ni gukorwo na inyui muthenya ungi ndona mera ritwa ni marona uthi ucio ni ngwihoka mutikiriganirwo ni Judith Njagi na wira wakwa ni guthomithia murihi wa igoti nigetha kimenye uria agirirwo ni gwika Madam Judith ni undu wa gukiria kuririkania mundu uri watu utwiroreire kana ona mundu ndariho hihi twaje na kuhutira na njira iguru kiria twakoyo tukiri horo igi magoti maya megmainie no horo igi nyumba citu nigetha ningi umuthi tukorwo tukirona na njira ndikiru ma mwaka na makimweri ngwiciria ni tukuririkana twaririe horo wa igoti ria nyumba cia gukomwo na cia kurutira biashara na tugikiaria igoti riria andu makiagirwo kuriha na ngwiciria ucio no guhoro uria tugutwarithia na mbere na tukimera o haria mari marehitha wega ni mundu kwiyumiria ndakarehe maundu mangi thutha ucio na niguo muthenya wa muthi ngera tukorwo tukianjia na kuhutia magoti maya na njira ndikiru tukiambiriria na igoti ritu ririhagwo o mwaka o ringi na ndukana no wanjia na riria na uria rikorwo rikirihwo na turikire umuthi mathani maitu ni tuigire igoti ria nyumba rino uria ririhagwo na ni waritie tuge riria twambiriirie horo wa igoti riu na ni ria tene twambiriirie igoti ria kurihira manyumba 1974 no riu ni rithiite rigicenjagia kuma 1974 ni mundu wothe wina nyumba ya gukomborithia ya gukomwo ni agiirwo gukorwo akiyumiria na arihe igoti kuringana na marihi ma hindi iyo agikorwo ni arakorwo agithukumira ongikorwo ena tukiuga rental income nyumba iyo ni iramurehere mbeca na tugika mathabu makiria giokorwo akiriha tukiuga akiriha ki mwaka ni giokorwo akeheria mahuthiro mahuthiro maria giokorwo akeheria kuma mathabu make ma rental income ya mwaka ni mariku na ni mariku atagiokorwo akeheria riu twakiugire o mwaka no nginya ikorwo abangite ithabu riake mbeca iria ciukite icio aige kando tucietaga gross income acoke riu anjie mahuthiro ta riu mundu akanyumba mbeca iria ciothe arahuthira gwaka nyumba ni capital icio itirutagwo ti allowed no he nyumba ta riu nyumba ya ikaikara ni yendaga maintenance koguo no ane hihi rufu ni renda kuthondekwo thingo ni irenda gukicokererio karangi ni arenda guthondeka nyumba nigetha kioneke ni nyumba njega na muikari agagikenera riu angika maintenance expenses icio ni agirirwo gwika atia kuruta he expense ingi ta interest no akorwo hihi ni runi oete agiaka nyumba iyo na ni arariha runi agacoka ena interest koguo interest iyo hau ararihio ni bengi kana uria wakimuhete runi onayo ni agirire gwika atia ni agirirwo kweheria kuma ithabu-ini eherie interest ndakeherie mbeca iria aho runi rwenyewe ni capital principal runi ekweheria interest na hena ingi ta riu mundu ni akiandikaga washimani nigetha akimurorere hi nyumba na aikari magikare riu no andike washimani no akire nginya waya ici tuonaga igikirwo cia thitima cia security no andike mundu wa gutinagia nyeki kuu mbeca iria arariha ni undu wa uhoro ucio mishara iyo cost icio ni agirirwo riu gucieheria agika mathabu make no ni twagirirwo kumenya wega no riu haha turi no wagirirwo gukorwo akiriha igoti riu ria o mwaka ti andu othe he handu hakinyire tugicenjia na tugikiuga ni twa simplify igoti to kuri andu makiugire ukutinda magicaria maratathi rithiti tondu ungikiremu unyihie mbeca iria wonete no nginya tuonie rithiti iria ukirihite nacio riu rithiti ringi na mundu ni mukuru nyumba nyingi ni cia andu makiritaire tene guthi kumwetia rithiti uhoro ucio wakorwo wi muritu muno
koguo nĩ harĩ andũ matagĩrĩirwo gũkorwo na mostly nĩ andũ arĩa tũkwaria ũhoro ũcio thutha ĩrĩa twĩtaga monthly rental income na nĩ andũ arĩa mbeca iria maroya kuma kwĩ rent ĩrĩa mararĩhwo nĩ mirioni 10 gũthiĩ na thĩ, mirioni 10 kwa mwaka igathiĩ na thĩ igakinya 12 per month. Ũngĩhũra 12 harĩ o mwaka o mweri harĩ o mwaka rĩ igũka kĩndũ igana rĩa 44,000. Koguo tukuga gatagatĩ ka 144,000 na 10 million in a year, mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩha igoti rĩa manyũmba rĩa o mwaka, agĩrĩirwo kũrĩha rĩrĩa tũrĩhaga o mweri. Na angĩkorwo nĩ arenda atigwo haha ha o mwaka, no nginya andĩke mahoya gwĩ commissioner nĩgetha aheo rũtha na akiuge gĩtũmi, na akiuge gĩtũmi tondũ no agĩkorwo e mũndũ wĩna interest na nĩ ararĩha rũni na nĩ arenda gũclaim interest, rĩu no aheo rũtha rwa kũrĩha igoti rĩake kuma haha ha o mwaka. Madam Judy, kũria nĩ kwa kũmenya nyũmba ici cirakomborwo kĩmũtugo tũkĩaria thĩinĩ wa meciria maitũ tuonaga nyũmba ndaihu na nyũmba nyingĩ mũno, no ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie nĩ tũrakora mũndũ akĩte nyũmba igĩrĩ, no harĩa ciakĩtwo nĩ hakuhĩ na thingira wa iregi, nĩ hakuhĩ, nĩ handũ hena gĩkĩro gĩake. Ũkĩigua nyũmba ĩmwe nĩ ĩrakomborithio mirioni cigana ũna, mũndũ ũyũ ũkomborithagia nyũmba ici igĩrĩ njega nĩ cirakĩria harĩa mirioni 10 kana imwe citirakĩria, acio tũkũmatara o thĩinĩ wa maũndũ maya ma rental income kana acio nĩo marorera gũkũ gatagatĩ-inĩ. Rĩu mũndũ angĩkorwo nyũmba yake nona twagayania ũrĩhi wa magoti ma nyũmba maita merĩ, twiga kũrĩ ũrarĩha o mwaka na o mweri. Wa o mwaka nĩ ũrĩa wĩna mirioni 10 gũthiĩ na igũrũ, ũtaramakania mũigana, gũtiramakania nyũmba ciake cigana atĩa, ona no koi cia ndoro kana cia mabati nyingĩ, watara mathabu mau magoka kĩ, ndũĩ andũ meciragia nyũmba cia ndoro ndũngĩrĩhĩra igoti atĩ nĩ cia ndoro. Tatara korwo wĩna tũnyũmba twa ndoro o kamwe ngiri igana, kamwe 1,000 per month, wĩna 200 handũ kana twa mabati, icio nĩ mbeca cigana? Rĩu gũtimakanagia nyũmba nĩ andũ, kũmakanagia ĩroima atĩa kĩmweri, wĩna tũigana na watara mathabu maroka mbeca cigana. Ĩni rĩu tũkũrora nĩ ciakinya mirioni 10 na ciathi na igũrũ, gũtikũmakania nyũmba ĩha kana nĩ nyingĩ kana nĩ ĩmwe, no ina pini ĩmwe. Tũgataranĩria nyũmba icio ciothe ciakinya mirioni 10 na igakĩra, arĩhe kĩ mwaka na arore kĩrĩa agĩrĩirwo gwĩka atĩa, kweheria. Na nĩho ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩ andũ marohĩgaga mageciria nĩ mohĩga gũtũkĩra, makeheria kila kitu makarĩha, maratũrĩha noti kana ciringi ĩmwe, na nĩ tũmarorete nĩ tũramona mathabu ciringi ĩmwe Kenya kana hathara, akiuga na nĩ athiĩ hathara. Na rĩu ngwĩciria ona ingĩ nĩ manyitĩte marũa maitũ, turamera nĩ turona nĩ wega nĩ wandikĩrĩa, nĩ turona nĩ ũndikĩrĩte, no nĩ wacoka wacioya ciothe waiga nĩ expense, weka mathabu maku moka noti. Yes, na rĩu ĩno ya o mwaka nayo nĩ ĩgayanagio, tũkarora kana nĩ kambuni kana nĩ mũndũ binafsi. Na nĩ kambuni iheagwo pini, pini ya kambuni yanjagĩrĩria na P. Ũngĩenda kũmenya pini ya kambuni, ũngĩenda kũmenya ya pini ya mũndũ binafsi yanjagia na A. Hau nũĩ wĩ wa hau. Rĩu tũngĩrora P tũkamenya igoti rĩu rĩake eka mathabu nĩ tũiga nĩ gross income less expenses but only the allowable expense, ndakarehe ingĩ. Na nĩho ngwenda tũgũteteithia nĩgetha mũndũ akorwo agĩkĩra icio cia capital. Ĩni ekĩre ciothe, nginya tuona andũ mekĩrĩte nginya cia mahũthĩro ma nyũmba gwake nyũmba. Mabundi nĩ agũrĩire, ũngĩrĩha bundi irio icio bundi egũrĩra nĩ ciake ũmũrĩhe. No rĩu ha mabundi ona hatiragĩũka hĩndĩ ĩyo, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraka nĩ gwaka ũraka, ona ndũkĩrĩ ũranjia gwĩka atĩa gũgĩthũkũma. Rĩu warora wona profit yaku rĩ, kambuni ĩtũrĩhaga 30% of that profit. Hau nĩho tiganu ũrokĩra. Nake
mwisho wa mwaka. Koguo nĩ tuge ndathũkũma mirioni tũkĩrĩ 10 tuga nĩ mirioni 10 gũthiĩ na igũrũ. Koguo reke ndare na icio 10 kambuni nĩ yakorwo ĩna mirioni 10 harĩ gross mahũthĩro ma mbeca nĩ ndimĩte mirioni 1 nĩ ũndũ wa mathabu ma na ihenya twatigwo na mirioni 9 mirioni 9 gacunjĩ ka 30 harĩ igana ka mirioni 9 nĩ agũkorwo akĩrehe kũrĩ nĩ kũrehe na nĩ harĩ ũrĩa nake agĩrĩirwo nĩ kũrehe ti gweterera mwaka mũgima. Ta rĩu ithuĩ hĩndĩ ya we binafsi wĩ mwandĩke rĩ ũrĩhaga pay o mweri onake nĩ agĩrĩirwo gũtũrĩha kĩndũ mwaka ũcio arathũkũma na tũciĩtaga installment tax. Ta rĩu watara icio 30% cia mirioni 9 rĩ nĩ ũkuona igoti rĩu rĩoka mbeca cigana agĩrĩirwo gũtinangia igoti rĩu maita maigana maiganaine na anjie kũrĩha o kuota yathira akarĩha. Na tũngĩoya mũndũ kambuni mwaka wayo wanjagia January to December rĩ nĩ tondũ kambuni cianjagia mĩaka yao different rĩ ũrĩa mekwenda no nĩ makĩregister na commissioner. Tũngĩoya mũndũ wa January to December kuota ya mbere nĩ January, February, March. First installment agatũrĩha April 20th. Agacoka ningĩ agatara April, May, June. Agatũrĩha installment ĩngĩ. Agatara ũguo nginya mwaka ũgathira. Wakinya mwaka ũyũ ũngĩ rĩ April rĩ kana mweri wa kana ũrĩa ũrũmĩrĩire mwaka ũcio wa igoti arĩhĩtwo onganĩtie mbeca icio April ĩyo agatũrĩha kĩndũ twĩtaga balance of tax kana mweri ũcio wa kana no rĩtondũ December case yao yũkaga April agakorwo atarĩte akona nĩ ndĩhĩte installment ici ciothe 4 na igoti rĩakwa rĩothe rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ ũũ koguo he mbeca njagĩrĩirwo gwĩka atĩ angĩkorwo ngĩongerera kana agĩtia kũrĩ nĩ ndarĩhire makĩria ũrĩa ndagĩkorwo ngĩrĩha. Etia nĩ mũkũrĩha? Nĩ tũrĩhaga etia nĩ tũkũrĩha no ndwĩ no nginya tũkĩrore na nĩ ho rĩu hau tũroragĩra expense tũgakora he expense rĩ he ũndũ ciekirwo kaũndũ na ona income harĩa ũndũ ĩrarengwo ũkona rĩngĩ mũndũ ena nyũmba 3 arandĩkĩre cigana ĩmwe tũrĩ o harĩ o mũndũ ũyũ wa kĩmwaka na twakiuga ena nyũmba 3 no arandĩkĩre ĩmwe na nĩ mũkorwo mũkĩrora maũndũ macio nĩgetha mũmũnyite. Ngenda kũria haha mũramũnyita nyũmba cigana ona nĩ ũndũ wa mita cia Kenya Power. Maũndũ maya ma gũkorwo nĩ nyandĩkĩte kĩatĩka nĩ nyandĩkĩte mũndũ wa kũndorera ũgitĩri gũkũ mũcara wake uti handũ mũngĩthiĩ handũ mũmenye kĩrĩa ndĩramũrĩha hau naho mũgwĩka atĩ nĩgetha mũmenye kana ũrĩa ndauga nĩguo ndĩmũrĩhaga nĩ ũma. No nginya ũgĩkorwo wandĩkĩte handũ nĩkĩo tũraiga no nginya hakorwo hena rithiti na ta rĩu mbeca iria ũraheana na rĩngĩ hatirĩ rithiti ta imwe twĩtagia cia ITR ngwĩciria nĩ ũkĩciguĩte. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrane mbeca cash no nginya acaine handũ na no ĩkwĩ kĩndũ twĩtaga market rate. Ndũngiuga watchman waku amũrĩhire 100 na area ĩyo tũgathiĩ tũgakĩũria watchman cia gũkũ irĩhagwo mbeca cigana ũgakorwo marĩhagwo 5,000 tũgũkũria waku wa igana rĩ hau hagĩthire atĩa. No nginya tũrie ciũria no gũtũcokeria no wa justify rĩ tũtirĩ na thĩna. Ũma nĩ atĩ akorwo agĩkinyanĩria ũcio nĩ wa ũrĩa ũkĩrĩtie mirioni 10 harĩ ũyũ ũngĩ tũuga nĩ ũndũ wa itũmi cia ũkũrũ wake hena itũmi ona wako citiganĩte gũkorwo akĩiga rithiti ciothe twamũtarĩra kuma 144 o mweri nginyagia o mwaka nginyagia mirioni 10 o mwaka twamaikũrũkia harĩ o mweri acio no mũtaratara na nĩ andũ othe arĩa me hau gũtikũringaga ka wĩ mũkũrũ kana wĩ mwĩthĩ na kana wĩ individual kana wĩ kambuni no nĩ cia residential purely nyũmba cia gũkomwo nĩcio cikoragwo cigĩka atĩa ci thĩinĩ wa hau hatirĩ ya biacara na ya biacara no tũkũhinga tũkĩaria tuge ũrĩa ithiaga. Rĩu ĩno ya gũkomwo nĩ tũiga nĩ kambuni kana individual no mbeca ciake nĩ gatagatĩ gwa 144 na mirioni 10 kwa mwaka na tũroiga no nginya rĩhe o mweri
koguo the lowest iroka 12,000 riu mundu wina kanyumba gake ka tuingi twa ndoro ka mabati no uroiga kanyumba gaku tikega no warora mbeca irio roya ni ikinyetie 12,000 o mweri turenda tuhe o 10% peke yake na ndakarute kindu na haha niho o mundu ari othe tiga tugire uria wina rutha rwa commissioner ahoete rutha na akaheo na kwandika tokanua to ni tuonete ingi mareikia haria ha o mwaka na kaingi ni undu wa expenses nigetha mone ha kweheria na ngwiciria ndina kwira aya individual pini binafsi makirihira haria ha o mwaka ri he kindu maheagwo gitagwo personal relief tumetikagirio nayo meherie na kwa o mwaka tariu haha turi kuma 2018 ni nginyu 16,000 nona icio ni mbeca njega kuri mengienda muno guikara hau nigetha kiate hari mbeca iria hari milioni iria kenda tutigire 16,000 citigukorwo cigikwo mathabu maya no ti kambuni ha individual mundu kiumbe wakite cigakinyia milioni 10 koguo ari ha ki mwaka agika mathabu make arikia kweheria akeheria na relief na haria tugire ni wega na gucoka hanini thutha ri kambuni ni cirehaga 10% no mundu binafsi uri urariha ki o mwaka ataraga mathabu make no ndu twitaga graduated ni twaritio horo cio na icigo ataraga na icigo riu na ni ndaigite hindi wengi he gicigo kia 10% kingi kia 15 kingi gia 20 25 na 30 ciakorwo cikirite excess of yes riu atara icio ona ni ataranirio na ni mbeca cigana ri no arute ki personal relief individual no aya ngitietikirie kambuni tijetikirie no tuoke no ya o mweri ona personal relief ndetikiritio na nikio igoti riu ritwaritwo thi rigakinya 10%. Taramakania ti graduated gutiramakania ni mbeca cigana riu hatiri hau ni flat ona ungiamukira milioni imwe mweri iyo ni gukira ni guthi hari mundu uri ungi ya mwaka magikwo koguo mundu wina 500,000 10% mweri amunengere 50,000 ni uguo mbeca ici agiokorwo akinengerana na tariki cigana agiokorwo akideposit account cia KRA kana ni haria mundu uga gucitarariria mathabu-ini makwa ndi mundu kiumbe tucemania haria tucemanagia muira wa June ino ya twitaga ya o mweri ri return ciayo mwanya ungikorwo wina biashara ingiri icio ingi ugucokia return ciacio o mwanya yona aria mekuria kwa o mwaka aria me ha o mwaka ri ni matukanagia return ni imwe tondu icio ni tucietaga source of income ugagicigweta riu rental income igakorwo ni imwe ya iria ingi no return ni ki ni imwe na marihi ukuciriha ciothe hamwe no tugiuka gukurora ri turoraga sources mwanya uria ciikite tondu ungiruta expense ya rental handu kana expense ya wira ungi umirehe kwa rental kuri andu a o mwaka no riu aya a o mweri ri no igwa tutikiri na expense reke tuge rento yaku warogota ta mweri uyu turi uyu ugithira niguo kumenya ngiri ciaku ni icio 500,000 na urariha 50 mweri uyu urumireire ri 20th niguo mbeca icio ciagirwo guka kuma mweri imwe nginya mweri 20 wa mweri uyu urumireire mweri uria warogotire igoti mbeca icio ya igoti riria wa anile income niguo wagirwo gukika atia gugituriha no ngigicererwo hari audit ingi hau haya diti reke tucirore haria mwisho hanini ndenda kuria kiuria giki na hani hari tuga tutikahenanie thiini wa bururi kwina nyumba nyingi muno na makiria thaici andu ni maraciaka na njira nene muno no uma na ni ndi mutangathithie na umo cio wothe ni njui ti othe kana aingi ao ti aria mokite makauga ni ngoragwo ngiriha ngiamukira mbeca ici o mweri itanakinya tariki 20 ke cianyu acio nao
tukihutithania na maundu maya ma gucira mwisho-ini ri hau hagũthiĩ atĩa riu kwina andu aingi muno na ni turamona matire marandikire makirite ki moigaga reke matukore ni tukariha twakatia yake githaka-ini no riu ni ndakwirite hindi wengi tutigutinda tugiuka kuu githaka-ini turakuona na data tugukuona na data tu hari uri na nikio raigua Kenya Power tariu to no nginya ugikire mita na nituguthie na turore uria manyitaga mbeca icio ireagwo na M-Pesa na pay bills KRA kiri ona nene no ihote kunyita nginya pay bill icio tugoka na statement tugakuonia ito tirakeigwo bengi mbeca cirarĩhwo na M-Pesa igaikara hau ndigakimenya nginya kwi M-Shwari na andu icio the cigaikara hau iria ingi under mattress iria ingi ka investwo koguo no wage kumenya no riu kuringana uria tureka na mibango iria twinayo mieru no guka turi uri receive message tukwire niki we mbeca ici cio twinayo ni tugugwita ngakiuria na giki ni handu ngigera uguo mwirori ngona akiuria kuma na tabarire wengi akuga nima ni gwakirwo uguo na ni njui ndikoretwo ngiriha thaa ici njike atia ingiuka ndirehe no tucire no twari iguru wa metha tuge tuohere haria gabere twanji haha kuoherwo kabere no ni twamahete 2016 tukimera moke tukimahe amnesty na matiokire mokire andu anini muno na aria mokire ni twamaheire amnesty no ri kuma hindi iyo ni kumurika tumurikite na riu turathi murango kwa murango tukimarehaga tukimarehaga na ni ngwirire andu aingi riu mena marua ona ngwicio na maranyona uguo mena marua mihuko magwitia ringi mbeca matuhete nyinyi gukira iria magirwo gutuhe aria angi ni aria matari moka kwiyandikithia ino ya umweri yanjirie 2016 January matire moka riu ni turamera marua ni maya ni tuwi wina nyumba ici na tugacokio ku o haria gitina na njuri atiriri na njira ya naihenya muno aria makoretwo makirehe nini nuga mena marua aria marihite nyingi mena marua no hatire nyingi wariho iria wagiriwo ni kuriha ini na ngikorwo ni urona ni nyingi ri ni kwandika wandika gokera KRA gucokerie ndero mathaa maitu ni mathire guthie ndendo korwo kirora kamera iria ndungiaga undu ungira mwiroreri makiria mundu agioka agicemania na KRA na njira ya marihi maigoti mwiroreri ngikwira wiyumirie tiga gutweterera tugukore uko twire mbeca iria unganitie cia manyumba na witarire mathabu na urihe mbeca iria wagirirwo ni kuriha na hihi ungikirira woherwo penalty tondu ikire nyingi no ukiigwirwo wirehete tugeterere tugukore nani kuma kuri ni njugu na wang'ang'a kiringi kwira ni oya karamu eka mathabu rora ki mweri ni 12,000 kana ni cirakiria magana 800 ma kindu umenya wi wa mwaka kana wi wa mweri wega ni urihe thina mbere kwira Kameme TV makiria ndereti ya ngundu na Uikaro.